Mututhuko wa gas riko-inĩ rĩa thibitarĩ ya Mombatha nĩguo ũrathararirie mĩhang'o ya ũrigitani ũtukũ wa ira ũgĩcũngĩrĩria mwaki ũrĩa ũratuire mũhu gĩcunjĩ kĩnene gĩa thibitarĩ ũyũ. Arwaru 20 nĩo mararĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ mwaki ũgĩtuthũka, no kwĩhotha kwa ũrigitani, atungati arwaru na honge itiganĩte cia kũng'ethanĩra na mogwati kũratigĩrĩire atĩ arwaru othe nĩ matharwo na marathamĩrio thibitarĩ-inĩ iria ci hakuhĩ. Response ya officers ilikuwa mzuri, police, NYS, Kenya Port Authority, Kenya Army na vile wananchi walijitokesha kabisa. Tunasema asanteni sana wananchi. Iroire honge iretĩkire mbu ĩno mathaa merĩ kũhoria mwaki ũyũ, na maabitha borithi makĩambĩka ũthuthuria makĩria. Thibitarĩ ũyũ nĩ wambĩte kũhingwo kwa ihinda kũhe ũrũgamĩrĩri waguo mweke wa gũthũrima indo iria ciothe irathũkangirio na gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa thibitarĩ ũyũ ũrareheirwo. Moto sasa umekuwa contained, kuna bado cheche kidogo ambazo tunaziona, lakini tuna imani kwamba zile equipment na facilities na wale personnel wako hapa wanaweza kukabiliana na huo moto mpaka uzimwe kabisa. Thikũ nini hĩtũku, gavana wa Mombatha Hassan Joho arakometio thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩ na mũrimũ wa malaria, ona gũtuĩka nĩ ahetwo rũtha rwa kũinũka mbere ya mũtino ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.